ari kirima-ini Gacuri na ndirathiite kuririra Ngai witu aiguire andu aitu tha tondu Gacuri nie ndina ruo ruingi muno kuma ndatuika deputy president Gacuri nduraga mbere ya thungu njarite ruhi ngihoya irio cia kuria cianda na wi Gacuri mugikuyu ni athuire kuhoya muhoi mundu wanyarithwo muno ni gikuyu kuma tene ni muhoi nie rigathi wa Gachagua deputy president wa Kenya mwana wa Mau nduikite muhoi nduraga na faraja hei ndwarire andu aitu matigakue athungu a Ngeretha hei America nie ngaconoka Gacuri ndirathie kirima kuririra Ngai witu ndirathaithanirira andu aitu Ngai atuhe mbura aturirie mbura Gacuri tondu ni atuheire migunda mega minuru na turi aruti wira tuikarite miaka 3 tutari mbura andu aitu magathina ukagia ng'aragu makaga kindu mangiria ndirathie kirima-ini tondu ku nikuo ukirite ki gutari niwe rutari ngi nie twaranirie na Ngai hatari mundu ungi kumwira Ngai utuohere mahitia maria tukuhiteirie uturekere ni tukuhiteirie Ngai ni mahitia maria twingo twikite ndaguthaitha handu ha nyumba itu na Kenya utuiguire tha Ngai witu uturirie mbura na mbura ya kuigana ndige gucoka ringi guthie kuri athungu aria twaingatire guku ngathiaga mbere ya guturia maru njarite ruhi ngihoera andu aitu mbembe na mucere ndiracoka ndio Gacuri ndiracoka muthenya wa keri o kirima-ini kiu ndiraririra Ngai witu mwana wa kahi amuiguire tha na ithuĩ aciari aithe ao na anyinao mahitia maria tungikorwo twihiteirie Ngai witu aturekere mwana wa kahi ni aninitwo ni njohi na ndawa cia kurevia na kwaga wira ndirahoya Ngai atuiguire tha na ndirangirikia Gacuri o ringi ndira Ngai witu ndiramuhoya kirima-ini ndi nyiki mwathani tuiguire tha utuninire ndwari ya cancer iria ninite andu aitu ikanina micii ikanyamaria micii yari irugamite igatiga micii yothe ithirite ngikirikia ri ndacoka ku kiroko umuthi o ringi muthamaki witu William Ruto ndamurehe mbere ya Ngai tondu muthuri ucio wira uri naguo wa gucokia bururi uyu haria watigirwo ni Mwai wa Kibaki ni wira muritu muno ndiramuhoera Ngai amuhe ugi amuhe ukiririria amuhingure maitho make atuike mundu wa guthikiriria amenye uria gwika na ndakanoge ndagatangike ngoro agerie acokie bururi uyu haria Mwai wa Kibaki autigire nigetha andu aitu macokie kindu macokie gitio kiao.